Orege tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ wi wa bata muno makiria na ndukana makio ni mundu ngwiraga rugamaga ukeigua tondu waciarirwo wi wiki na ndukana iguage wina thiri wa mundu angikorwo mundu ndarakwenda. In fact no wikare wi wiki no korwo maica maku magithii na mbere. Bata ni gutia Ngai na kumwitigira. No ri ungigithumburaga ati anga ndaranjariria ngang'ani araugire kwanza maundu mau makuga ng'ani araugire ati ni marikuraga tiga guthikiririe kwanza mundu ria wothe ukaga kurehera mundu mutene akoragwo nake aubetie mutene okuria arutire mwire acokoroke na mundu wa murata wa mundu kana juga murata wa mundu agire gukorwo akigitira murata ucio hindi ciothe murata wa mundu agire gukugitira riria waigua murata waku ni arariririo ri agikorwo wi murata wake wama wagirire kuga mau ni maheni no ti kuongerera arata thegethege no ti kuongerera no ni maundu mau mothe ngwiraga ndukana makio ni gutonga ni kuo ni hoki hau ni hoki tondu twatonga ri irago juko ni migathe ya itonga na mutonyirie gukorwo agitwira uhoro ucio kana ndaria uria gutari ni kireka ringiria gukorwo tugithiini wa unduire witu twina mutonyi Igo wa Njeri na ni tugukorwo tukiaririria maundu matiganite maundu ngurani wi wa bata wi wa mwanya na Ngai ni akwendete muno makiria na nikio agukurehire muhuro uyu wa riwa nigetha utonge no cenjie miturire ya andu angi na ndwarehirwo guthinika icio uragerera no igeri na maundu mothe ni mekwagirira. Hallelujah. Niwetagwo wange shua kiriki kuma Nyandarua. Igo wa Njeri kuma Kiambu county number 22. Number what? 22. 22. Umire ku uguo. Numire ku. Na muthegi. Na muthegi. Makoherera bara. Wina muthegi ri. Mathiaga uguo. Mathiaga thie. Otherwise ni utukenagia muno mutonyi. No wega uguo. Ngai wa muoyo akurathimage. Ndetekira. Ndiraririe na muthuri we Boston etagwo Njuguna. Aranjira ni umakenagia muno ginya na ithe tondu akiri umwe no cio na ni umathomithitie Gikuyu muno akire dia ikena Njuguna niguo riu ri ndukigeithio nani riu ni dia ngeithitio ni Sifo kai Kang'ethe acokirie atangeithagia riu ni Kang'ethe ndikumenya horo wake nie niki tondu riu ri mena mawira maingi muno make magucaina nyamu iciretwo ri birth certificate Keithi ni ikire na thina. Ndorugu andu mathie makiona na gogo. Rea ri okuo rea. Ona rea ndarageithia. Rea ri kwenye kuithitie muno. Ina wakubai. Wakubai. Fatha githiji. Fatha githiji. Wajo ti muno. Na njira ugie na ihinda rega ria fatha kanjega. Fatha githiji ni ndacokia ngatho. Na ona kiage na ihinda rega ria fatha. Ona murwaru mathari thibitari. Wakihinda ni kuhona ni kuhona ni ndacokia ngatho akire wego riu ri ndukigeithanie kamera na mbere ni ndakugeithia mwirori wa Kameme TV muthegi wa ruriri ungiona nyitete uyu umenye ruriri ni ruhoreru ndakwirire thie na wega na tigwo na gaitigiragia andu makonana riu turi ho nawe haha ringi unjurie kiuria na ni ngucokerie kana ni kao niguo ati ndu cokera ndauri unjurie kiuria na ni ngucokerie turia atiriri kana ni kao tukoria kana ni kau akore ni gakama uge ni gakama kana murakoreria ki kana ni kau muroria nyina kana kana koragio kana ni kau tondu kana gaticirithagio kana fani atiga kana fani kana gaticirithagio koragio kana ni kau gaticirithagio na tikao ya githungu reke ngwire nigetha tuthie thiini wa ihinda riri tugukorwo tukiaririria uhoro wa ikua na irio kana mahinda macio ri mwana wa tene ri wanja ya urio uthietwo wanjirie ni guthi wogomu uthietwo wogomu uthiete mutumia uthiete wogomu mwana ucio ri aekagwo atia mwana ucio ri urekagwo ri tondu aciarirwo o muci ucio ri akoragwo wa muci ucio gatagati na muthuri ni etikeragia gucario mwana na nja umwe nigetha muci ucio ngikaringirwo thenge ri kuringirwo thenge ni kuga atia kuringirwo thenge ni kuga atiriri kungigakinya kwina undu woka muru ri ati no waringirwo thenge andu acio ni marogomero mangirwo kuwa ri mwana ucio ndagakua ni akari aiko ni ithe uragerete ngero iyo ithe aiko ni aroragite mundu ri na wandu aria mathima murumithie ri wethaga ri muge mucio ucio urothira ri mwana ndagakua tondu ni wawe ti wa thakame ya ithe riu no manya nyina ti wa thakame ya mucio ucio riu ni ahonokagia muci ucio na akahonokia muci ucio wi mugima na agacokia ikunu muci ucio no muthuri ni oe ti wake
ti wake ciana ici ingĩ nĩ ciũĩ ciana ici ingĩ tiũĩ ciũĩ nĩ wao ciũĩ nĩ wao tondũ nĩ wao nĩ wa maitũ nĩ wa maitũ nĩ wa maitũ koguo nĩkĩo ũigua mũndũ tũgĩtana wa maitũ koguo kana kĩrĩa ti koru ndiugĩte nĩ koru kana nĩ gwĩka atĩa no ma nĩ atĩrĩrĩ ũguo nĩ kwarĩ na nĩ gũigua kĩrwo atĩrĩrĩ gũthecithia itimũ rĩu nĩ gwathirire ũtire gwathira ũrĩa mekĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhinga wagĩire kũrĩ andũ matiĩtĩkĩraga tondũ mugaga atĩrĩrĩ ruo rwa mwana rũĩkaire nũ nĩ nyina rwagĩte kũmenyeka nĩ ithe nĩkĩ tondũ we ndarĩ na thaĩri yothe ndoĩ maũndũ macio mothe tiguo no kwagĩrĩire kũmenyekana no mũthuri no augaga thiĩ ũcarie mũndũ na ũndore maũthĩ ũka na mũndũ hana rĩu okorwo hana ũguo hana ethe mũthuri ũhana tawe rĩu we nĩ ũgũkwĩra thĩinĩ wa arata akwa nĩ ũkĩmũĩ arika akwa nĩ wamona acio othe ũke nake wĩcagũrire ũmwe na ũrĩa kuona maũthĩ nĩ mekĩte atĩa nĩ magoni mahanaine tondũ hota gũthiĩ ũke na rĩrĩ na mũthũngũ mũcaina ona maitho maikiu kuona ritho nĩ marĩa kwĩra ũyũ ti witũ rĩu rĩ nĩwe wecagũragĩra kana nĩwe wanjagũragĩra we nĩ ũgũcagũra kũrĩ arata akwa na niĩ nĩ ngũgũcagũra kũrĩ arata akwa ciothe njuge kĩ ngamũtũmanĩra oke gwaku ni thingira nĩkuo megũcemania nau na mũkaguo ekũmuonera hau wĩho thera kĩmũĩ ti ndĩho kũmwĩta tarĩu nyumire ũrĩ muru ndoka ndarĩrĩre kũ gũkũ rwai nĩguo ndararĩ rwai na tondũ mũthuri wa kũu arĩ atumia igana ana egwĩta mwarĩ wa Kariũki ũka thiĩ warĩre mũthuri ũyũ thiĩ wĩke atĩa warĩre mũthuri ũyũ tondũ thingiro mũndũ wa kũmwo nĩ arũme rĩ ũkomagwo kĩ nĩ mũthuri rĩu rĩ ndĩraciona nĩ ciagĩa cama mũno na ticio tu matwarĩrĩrie no nĩ tũgũciarĩrĩria ihinda rĩu rĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthiĩ kwarĩra mwarĩre ũkehe shughuli kidogo rĩu nĩ mũtigwo thingia ũgĩtukire kaĩ akwarĩrwo kũ kwanake nyũmba gwaku thingira nĩ wa mũthuri ũmwe na ihenya ekwarĩrwo gwakwa kwa mũtumia wetagwo gĩtigio ngwetire mwarĩ wa Kariũki ũka wanjakwĩra oya mũrata ũyũ wakwa thiũ arĩra mũthuri ũyũ arĩra mũthuri ũyũ warĩra rĩu egũthiĩ kũingĩra kwa mũtumia one kũu ũguo kũrĩa kwarĩ na riko kũrĩa kwĩna riko na nyũmba ya kĩrĩrĩ na kwa mbũri ma mũtumia na nginya kana andũ gatikĩrĩ oha kana andũ karĩ o haha rĩu rĩ ndiĩ kambenjania gũtuĩte rĩu rĩ haya mũthuri nĩ oka nĩwe ũramwĩririe acagũre gatagatĩ ka arĩa arata aku arĩa mena maũthĩ ta makwa rĩu agĩcagũra auga ngwenda thiondore na kana no nginya makorwo marĩ arata aku nĩ arata akwa na kũngĩhoteka mũno nĩ arika ũkamwĩra agacera ngamũtũmanĩra gĩcere na nĩ tũkĩarĩtie rĩu we nake nĩ ũgũthiĩ ũkũmwĩra atĩa ũkũmũtũmanĩra thundo ndutane aca ta njĩra atĩrĩrĩ andũ ndagĩkenaga mũno ona ndingĩgĩthiĩ ingĩkora ndathiĩ ũgeni rĩu rĩ ũkamwĩra thundo ndutane nĩ ndĩrenda ũgacera we nĩ ũĩ ndĩna Kenya ndĩna kĩ gĩa kũrĩa na ũke na mũrobi mũrobi nĩ kahiũ gahũtema gakuua ndũma koguo twarĩa rĩ ũkĩmenya tondũ nĩ warĩa na wahũna rĩ ũgũcoka gatĩa koguo no inyuĩ mũrĩmũrugĩra nĩgetha agĩe hinya arugĩirwo ro atumia mũthuri ndakĩrugaga no rĩu gwatuka rĩ nĩ arĩ gũgĩtuka no mũrĩthingira mũkĩrĩa tondũ irio cirehagwo thingira cia mũthuri akarĩa gĩka ka press up akĩmenyaga thingira ũmwe wa kũmwonekera nĩ athuri erĩ nĩ arũme erĩ haya na ngĩaria ũhoro wa arũme ndirauga mũndũ mũruu na raũ mũndũ mũruu
Narau. Kurua narau ni ndo. Mundu ruite. Gikuyu-ini mundu muru ndangikoma thingira wa muthuri. Arume ri matikomaga thingira omwe. Na gwe tukari horo wa mutongoria wa bururi. Amwirire atia? Thingira omwe ndoro wako mwanake. Ni arume eri. Koguo ri, ni mundu ni arerehire. Acoke akeinuke. Ahoreire no tondu no nginya inuke tondu thingira omwe ndungigikomwo. Ni arume eri. Ni atikiri. Na kegurire kwaria nake. Tondu aroka maririe ku. Thingira. Na arare ku. Gutingite hane koguo. Riu ri mutonyi ha pressa buri harangania. Muthuri mukakihe nduma. Akirie. Mugakihe nduma mugakihe iria. Na atumia yange no mararehe. No riu ni erirwo ki omwe tu no ethurite. Ngiyo mwale wa Kariukiuka gutukire thiwarire. Twambe tutige gwikinya hau. Tukena ha thutha. Ha riri mutumia yake ni kumenya. Aragethire ogeni. Na arathire ogeni kwao. Ihoga ni arathire ogeni. Kwa murika wakwa. Na ngacoka thutha matuko maigana. Koguo ni onake ni areciria. Makundo mugwanja. Haya ati thiko mugwanja. Aguikara kou. Aguikara kou. Aragirwo ririo muthenya. Keguthamira kou. Ndeguthamira. Na niho era gwatiriri ugucirwo thingira ndoragwo nyumba. Ikai ukoragwo na ndeto mutonyi. Thiko mugwanja. Thiko iria guikara ku. Tondu ndigekiuma Limuru. Thie ngacere ku. Rwa ijoke ningi njuka na utuko nyinuke. Koguo guthie thiko ya guthie. Thiko igere cia gutinda. Thiko ithatu cia kwarirwo. Kwarirwo na gugagicoka. Koguo ri uhoro wiha. Riu ri thiko icio ri mukamurugira. Akarugirwo akiria. Kahuna. No riu akiuria ati. No acagurirwo mutumia omwe. Ndagithiku ungi. Riu aciangi tondu ni aingi ri. Tondu riu tuge na menje emwe ri. Acio nao ni marigiaga kana ka mundu ungi. Ni getikirie. Ona no kumarehera. Riu ri muthuri riu ri. Mangithi mendane. Guti ari hau uguo. Gutiri undu tari woneka. Na gutiri undu gatura. Gutiri undu njogu. Gutiri undu gatura. Gutiri undu gatura ni kuga atia. Ati gutiri undu itura. Itura rituragwo ha. O hau. Gutiri ndi gatura. Maundu moka magika atia. Magithia. Makoraga andu. Tondu riri he muhiki wa jaigu atetagwo wa muruka. Andira mwandikira atiriri. Hara wanjerire kiria. No urathio canukite kidogo. Hanini. Ona na ruhiga rugituika. Turathie na mbere na kunyitanira na mutonyi na turaririria uhoro na mitugo na meikarire ya Agikuyu na ni turenda kumenya atiriri hihi no witikirie mutumia waku akorwo tondu tene kiunduire witu mundu ni etikiritie mutumia ni etikiritie gukora akigia kana ni undu wa irumi cingirumirira muci ucio na kana kau ni gakorwo gagitika kinyitirira muci ucio ndugagikorwo ugihuka kana ugithira gakarugamia muci ucio ndukahuke hingi we no witikirie mutumia waku akorwo akigia kana nigetha ruriri rwaku rutikana huke we mutumia no witikire no gwiciria we mutumia reke njurie agake haria hahinya ni ha muthuri no witikire kugira mutumia waku agire mundu ungi murata waku kana nigetha ruriri rwanyu rutikana huke we mutumia no witikire tutige na mutumia reke tundie muthuri turira thimu kuitukira na mbeo maguru-ini ma TV yaku na tukorwo tukioya thaici tafadhali kiu nikio kiuria turoria umuthi tutirenda mutonyi acokie ciuria cia unduire turenda kiuria kiu ucokie na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe uguo niguo kwari na ni weragwo ati mwana ucio ndungia mukuranire wageciwa ona guthie tumuhiki kuri andu moko magikara ku kuria mena ini hegirira ini ni ona budget igitarwo ri eragwo kwina others tondu kwina angi mangiuka ugatara mbeca ugacoka kwina miscellaneous kana kau ri ketagwo maritwo ma muci ucio egwitwo maritwo ma muci ucio ndare keheri no wa muci ucio muthuri angioka angikambia kumurugambia kumu mistreat tondu niwe wetanire niwe wetanire na
nä hoeragwo nona itimå rä må tangi arekire må tumia ecagå rire itimå rä ake ona må tumia gä thikä rerwo nä marorania na gå kå na nä magä kå yå tene kä ahanaga ta thå ngå tondå wa rä rä må tumia nä ethagä ra må thuri wake må teithia nä å horo wä hau wa kå må teithia kä matiarä na mathä na matiarä må ndå nä nä å ragire ngania tondå mendågå na wa ngeci må ndå nä angirä tondå na tå kä na wa ngeci tå gä thete atä må ndå nä ararakara tondå nä å rageithia Eunice wa Rå-Ndiania ndå rä wamuona ona ndithamuona rä rä akwa no rä u rä tondå guo nä guo må gä kå ombä two rä u rä reke njoe thimå na kä u nä kä o tå racokio må tafadhali halo we wanja kibito ä å yå we mwega nä kwega må no Sami nä horo wa manake kĩrĩgĩtwo ta mwaka mteki kuma o hamwe na wa Naikuru nĩguo no ngwĩraga mũthenya wa thambĩrie ndakũrĩta gĩcũkĩ wa njerwa nĩguo bũrũri wa marĩ ya njoki nĩguo na hamarika merĩ ma wathani ngĩkwĩraga ndĩ wa Mwangi na nĩ njuĩte wathani-inĩ thaingĩ mũthani ũyũ mũthuri thai thai mũthuri thai kerĩ rũrĩrĩ thai rĩu rĩ ndamba ndoria mĩrĩko kana mũtumia wakwa rĩ akĩmwĩra ekĩre nĩguo amenye niĩ wakwa kũringanagia na ũgĩkũyũ ũrĩa niĩ ndĩ naguo na ũrĩa thomete thĩinĩ wa ũgĩkũyũ rĩ nĩ ũndutĩte maũndũ maingĩ mũno nginya tũrĩkĩgie ngomi na irumi nĩguo ũguo niĩ hakwa rĩ niĩ reke ndige hakwa rĩ no ndiauga ũguo nĩguo eke tafadhali ũguo okaga kũiguithanĩria niĩ no nyende kamwe kana nja no haha nĩ ati haoniri in case of any student movement wenda ũcio guo ndũgakue guo tiakĩte ndĩmũhe athiĩ na njerwa gĩgĩtuĩke atĩ no o mũthenya nĩ harĩa heragwo ha kũiga rũrĩrĩ na ndigakĩrwo atĩ nĩ ndahĩtia mũkani ũyũ kwĩ baba mũrangĩrĩ o hau na niĩ ndĩ mũtũme ngeithi mũno nĩ athuri a kĩama a Naikuru ngwĩra mũthenya wa thaci athuri a kĩama na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno gũcokereria athuri a Naikuru othe harĩ mũthuri kĩama witũ wĩtagwo Kĩama Nyaga harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Chege wa Mĩgũnda na harĩ mũthuri ũrĩa wĩigaga mĩtugo ya athuri ndũrĩa onao athuri nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo discipline master nĩguo etagwo rĩrĩ etagwo Ndegwa iracoka ũcio nĩwe wĩigaga mĩtugo yothe ya athuri nĩguo Sami thengio reke tuoe thimũ ĩngĩ hello Alo, Wanjoki. We, Mama Njoki. Oyo. Oka gũkũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũringa rĩkaregu. We nĩ ũkũgĩa kanja? Ona ndingĩenda gũkaithia. Nĩkĩ? We ndingĩenda kũigua magĩtwara nda. Nĩkĩ na nĩ tũkĩrĩ kuo twana tũu? Bata reke tũikare ona tũtũ twitũ. Kana kaba kwĩhithanĩra hwaiti? Mabiũ. Hitha hwaiti. We, nĩ ageithĩka. Mama Njoki ũkarĩ mũhithane mwega ũkarĩ mũhithane mwega reke tũkorwo tũkĩoyo ĩngĩ hello kaĩ thimũ ciathiĩ kũma na nĩguo ngwendete kũigua athuri ũrĩa marauga athuri mauga kĩ hatirĩ na thĩna tondũ ũguo kwana kũhana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ reke tuoe thimũ hello thimũ ĩna gathĩna kwĩ na gathĩna rĩ no egũthira nĩguo njamba ciĩkuo koguo rĩ mwana ũcio ũkarĩ mũhithe nĩ mwega tondũ rĩrĩ naigua kĩ Mama Njoki rĩu auga ũkarĩ kĩ ndanetĩkĩra na ndanarega auga ũkarĩ kĩ mũhithe nĩ mwega na harĩa nĩho warĩ ũkarĩ mũhithe anĩkĩ athiĩ handũ harĩkũ tondũ mũthuri araikara thingira ona ciana imwe cio iramenya mũthuri arĩ ũkũ arĩ o thingira no mũtumia wa mũciĩ ũcio rĩ aya aigua ake rĩ kana arĩa me mũciĩ ũcio rĩ nĩ moĩ thingira ndũrĩ wakoma arũmeri koguo nĩ nginya rĩkoma handũ agagĩthiĩ harĩa he kĩrĩko no kana kau gegũkererwo o ta ciana icio ingĩ gekorwo ta ciana iria ingĩ ona gatingĩkorwo ĩkĩ kwanja ona mũthuri akoragwo akaigĩte nĩwe wĩragwo mwana wa nda yakwa mwana wa nda yakwa ngiuga mwana wa nda yakwa rĩ nĩ hatuga ka mwene tondũ nĩ tũcemanie na ciana iria ingĩ na gũkũ bara
niguo na kamwe kanjĩria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ niĩ nĩnguonaga ĩ mwĩna mamu mamu wanyu nũ nĩ wa Ngeci rĩu niĩ ngĩamba kũhe ciana iria ingĩ thwiti rĩ ngwamba kũhe waũ wa nda yakwa nĩguo nona wa nda yakwa tondũ nĩ wa mwana wa mũrata wakwa ũcio nĩ wa nda yakwa nĩ wa nda yakwa rĩu nĩ wa nda yakwa tondũ nĩ wa mũrata waku nĩwe warehire kana kau gwaku na ti mũtumia mũtumia no warutire mwana nda na rĩu rĩ tondũ mũthuri nĩ aramenya mwene mwana rĩ angĩenda mwana ũcio mũno rĩu ndangĩmwenda kũrĩ handũ maiganagĩrĩra na mwana ũcio hatirĩ handũ maronana hai okaga gũcera ũguo kinjaro njaro na nĩho mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ nĩgetha akĩaria akauga kĩ mbeũ ya kũhanda ndeimanagwo kaugĩra mbeũ ya kũhanda ndeimanagwo nĩguo tondũ gwaku no yũre gwakwa ĩgĩe na nĩkũigua kwĩrania atĩ hĩndĩ ya ũgũrani nĩguo hĩndĩ ya njohi ĩrĩa harĩa akarĩki-inĩ nĩguo karĩ kĩ ũyũ nũ kũrĩ we nĩguo ndũkahikio nũ nĩguo nĩ ũrĩa mũthuri akauga ca tondũ nĩũĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩrĩ mathaa mau nĩ mathira na ihenya mũno ndĩraigua thimũ cingĩrĩte mũno no rĩu rĩ nĩtwenda twarĩrĩrie rĩu nĩ twatukithia thaa ici tukonana wa kerĩ thigũkũ ĩno ĩtagwo atĩa na hihi arĩa tũthiaga ũguo rĩ tũrauga twĩna ihinda rĩa kĩeha tondũ nĩ andũ arĩa wakaga tondũ rũciũ nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ koguo nĩ ihinda rĩa kĩeha no gĩkũyũ-inĩ gwitũ rĩ gũtirĩ gwakorwo twĩna hĩndĩ twararagĩria gĩkuũ gĩkũyũ gĩtirĩ kĩararĩria gĩkuũ na kĩendaga kwĩrahĩrĩria mũno na gĩkuũ tondũ kũngĩakinyire nĩ warwara na nĩ wahoteka mũndũ oyagwo na gathuma gake nĩ wona gathuma karũa one gwareire kũmenya karũa kau rũa nĩ rũrĩa rũa nĩ rwa mbũri rwĩkĩ muoyo nĩ rũa haya ruo rwetwo gathuma rwauma mbũri-inĩ rwarutwo nyama-inĩ rwetwo mũgũgũta wauma mũgũgũta tũkawĩta ndarwa woma nĩ ndarwa one rĩu wĩna ndarwa ĩyo rĩ nĩyo ya gũkomera nĩko karetwo gathuma ũriumaga nako nja rĩu wĩ gathuma-inĩ rĩ ũngĩarwarire makĩria ũhoteke ĩyo gĩtutue mwĩrĩ gũtutua mwĩrĩ nĩ kuga nĩ kũrwara makĩria nĩ watutua mũndũ oyagwo ona rĩu ndangĩcoka agatwarwo harĩa nja handũ hetwo kĩbĩrĩra-inĩ kĩbĩrĩra-inĩ kĩhinga-inĩ akuĩre ha tondũ angĩkuĩra nyũmba nĩ mũgiro angĩkuĩra nyũmba nĩ mũgiro yatharagio mĩena gũthiũrũrũka nyũmba ũrĩa hana nĩgetha hiti ciũka imũrute na hiti ciaga kũmũruta akarutwo nĩ arĩa mekũmũruta na mamũruta mamũtwara harĩa kĩbĩrĩra-inĩ hau rĩa thikũ kĩhinga-inĩ kĩbĩrĩra-inĩ matingĩcoka hau thikũ itathirĩte 7 nĩgetha makore akuĩte nĩgetha menjwo maingĩrio mũciĩ na mathĩnjĩrwo Jesũ nĩ agĩkaba ũguo Jesũ agĩkuire nĩgetha tuoherwo mehia ma rĩu koguo rĩ mũgĩkũyũ ũhoro wa gĩkuũ ndarĩ wakinya handũ watutua ũgatwarwo ha nĩgetha rĩrĩ wakuĩra hau rĩ nona nyũmba rĩna thario rĩu tũrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico atĩ mũgĩkũyũ augĩte arũme nĩ ogĩ monaga gĩcinga ngwatĩro tũthikĩonane ndũgĩtuithie wega niĩ ngũtuithia geithania cibũ Lea na cibũ Kang'ethe Father Gĩthĩnji na acio angĩ na Wakaro nĩguo rĩu rĩ niĩ na ndakwendera mahinda mega na tukionanire rũciũ twauma kĩ kĩgoco nĩguo reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũcagũra gũtambũra na gũikaraga gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ wĩ wa bata mũno makĩria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtiragũagũa no tũgũthiĩ na mbere na gũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arorathima wĩra wa moko maku njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.